Gĩthagathago gĩkĩ kĩambĩrĩirie thutha wa speaker wa Senate Amazon Kingi kuga ndangĩkindĩra kuhagurwo gwa Fatuma Dullo ta muhuri mucharicha kũrũmĩrĩra watho wa igoti rĩa gũtuithania ndũgamano cia ciama cia gĩũteti rĩrĩa rĩrũgamĩtie kuhagurwo gwake. In the circumstances and taking into account the provisions of Article 3, 10 and 159 of the Constitution, which among other things bring all persons to respect, uphold and defend the Constitution and to adhere to the rule of law, I defend the delivery of the communication in this matter pending the outcome of the proceedings that are before the political parties dispute tribunal on the vocation of the orders issued by the tribunal. Kwa ihinda Maseneta ya maumũrũkire itĩ-inĩ ciao na kũrũgama gatagatĩ wa Senate nĩguo kũgirĩrĩria mũnini wa speaker Kathuri Murungi gũthoma ndũmĩrĩri ya speaker ya gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kuhagũra Dullo. This house must be led by standing orders. And when a speaker is making his communication and you are not giving the speaker time to communicate, I want to order. Murungi acũngĩrĩirwo nĩ kũrũgamia gĩikaro kĩu kwa ihinda rĩa ndagĩka 15 thutha wa ndũgamano gwakĩrĩria makĩria gũkũ Maseneta Azimio makĩringithia nyĩmbo cia ũregani. Ndũgamano ĩno ĩcũngĩrĩire kũingata Seneta Enoch wa Machakos, mũrunawe wa Kilifi Stewart Madzayo na Ledama Ole Kina wa Narok kuma gĩikaro-inĩ kĩu kũrĩa megũikara nja wa Senate kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. I have sent the 4 senators to leave. And as they leave, I suspend their sitting for 15 minutes. Azimio ĩrathingiriria nĩ nginyagia Dullo ehere gĩturwa-inĩ kĩa muhuri mucharicha thutha wake na aruna ake macagũrwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kwĩrĩkana nĩ marekuruhania na thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩa meranĩire nĩ mekwĩyeherania na ngwatanĩro ya Azimio. Umuthi uma muthenya wa kana kĩrũmanĩrĩrio Maseneta ya gũthararia ciikaro cia Senate ũrĩa mehĩtire kiumia kihituku matigwĩtĩkĩria ciikaro cia Senate itabanio nginyagia wendi wao ũkinyanĩrio. Gĩturwa kĩa muhuri mucharicha gĩthukĩirwo Senator wa Narok Ledama Ole Kina gũkũ nake Senator wa Nairobi Edwin Sifuna akĩamũrwo ta mũnini wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. I have sent the 4